Itũra-inĩ rĩa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu riu nĩkuo ciĩko cia wĩkinaĩ ciakĩrĩirie, riu aikari magĩikara na hahũ matakũmenya nũ gũtharĩkĩrwo gwatuka. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ gĩa kũragwo gwa Teresia wa Maitha wa ũkũrũ wa mĩaka 77 ũrĩa wakuire thutha wa gũthecangwo na kahiũ arĩ gwake mũciĩ. Nĩ tũraikara na guoya mũno, ona andũ marahinga nyũmba tene, mararuga tene thinacara magakorwo nyũmba. Ũraiga thwariga kata tora wikagiria nyoni higa igathiĩ gũthiĩ. Turaikara tuhangaikĩte o gũtirĩ mũndũ ũraikara na thayũ, gũtirĩ mũndũ ũrakoma. Turakoma ta ithuĩ ndigũkũhenia kuma mũthenya ũcio tatoragirwo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahinga ritho. Ũgĩkoma ũkome atĩa? No raigua kurugucu waigua ngui yahĩtũka nja, ũgokĩra ũgaikara thĩ. Mbere ya ũragani ũyũ wa Maitha ambire kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ekinaĩ aya arĩa gũtarĩ kĩndũ makuire o tiga thimũ yake ya guoko. Tutangĩrorwo mũno rĩ, ta ithuĩ atumia tũtirĩ handũ hega. To mũtumia ũrĩa ũikaraga eika rĩ, to nĩ matumia aingĩ nĩ maikaraga eika. Rĩngĩ nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mũthuri ũgĩtigwo wĩ wika, nĩguo. Rĩngĩ ndũhikĩte wĩ single mother wĩ wika handũ wĩikarĩtie. Ũkwenda kũnjĩra andũ acio nĩ maraikara na thayũ ihinda rĩrĩ? Mũthenya ũmwe mbere ya kũragwo kwa mũtumia ũyũ, mũndũrũme ũngĩ ahonokire ciarĩra thutha wa ekinaĩ aya kũmũnyita mĩgwate itũra-inĩ rĩa Mũcakaĩ mathaa ma ũtukũ, kũrĩa mambĩte gwĩtua athii mendaga gũtwarwo thibitarĩ na ngari yake ya taxi. Naho na haha ũguo gĩthioro-inĩ, naho niho mwanake aranyitĩirwo, arutĩtwo na gũkũ kĩanda, agoka agateo na gũkũ agekĩrwo bĩngũ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩnene, bĩngũ rĩ, kwĩ mũndũ wĩthondekagĩra? Bĩngũ ici ithondekagwo nĩ thirikari, nĩguo, na bĩngũ ici nĩ cia thirikari. Koguo wĩra ũyũ wothe ũrutĩtwo nĩa? Tukona tũtirĩ na mwĩhoko na thirikari. Kwa mũnyaka mũndũrũme ũyũ ndoragirwo, kũrĩa atigire ohetwo moko na bĩngũ, gũkũ magũrũ makĩohwo na mĩhĩndo akĩhonokio nĩ ehĩtũkĩri. Rĩu nĩ ndonire mũndũ, na ndona mũndũ rĩ, no nĩ aroria, no nĩ arauga ndeithia, ndũngĩhota kũrũgama na wĩ wiki ũtukũ. Rĩu ngĩkorwo nĩ mũndũ ũhamĩte na kwĩna mawĩci ma nduthi, ũkorwo rĩngĩ nawe no wagĩka atĩa, nduthi yaku nĩ yagĩthiĩ. Mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ ekinaĩ no matabanirie ciĩko ciao, kũrĩa mahithũkĩire nduka ĩmwe ya M-Pesa ndũnyũ-inĩ ya Gakoe, makĩiya ciringi 40,000 na kũguraria mwendia wayo. No mũingĩ ũkĩmauma thutha na gũcina ngari ĩrĩa mahũthagĩra. Na ndĩmũhoe kũngĩhoteka oke eke mũcemanio gũkũ na acue andũ aitũ a Gatũndũ North, tondũ ithuĩ nĩ twendete thirikari na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta. No na tũngĩrutirwo wĩra ũhana atĩa na president witũ nĩ ageretie mũno na gũkorwo andũ matirĩ na security, nĩ kũragwo andũ maroragwo, tutirona nũ gũkorwo akĩ-enjoy kana agĩkenera wĩra ũcio ũrarutwo. Koguo ũhoro wa security nĩ very important. Atongoria a gũkũ matongoretio nĩ mũmbunge wa Wanjiku wa Kibe nĩ moretie minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gwĩkinyia gũkũ na ningĩ ministry yake ĩkorio kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Kũngĩgĩtuĩka atumia arĩa niaru matirĩ na security rĩ, no kĩrĩ na security, nĩ kuga gũtirĩ mũndũ wĩna security. Na waikari nĩ monanĩtie marakara mao makĩria kũrĩ honge cia ũgitĩri iria igiritanĩtio na kwaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Gũkũ ningĩ rũhonge rwa borithi rũkĩorotwo nĩ kwaga kũhũrana na njohi cia ibango, ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia iria igiritanĩtio na wĩkinaĩ ũyũ. Tirĩ na mwĩhoko na ona nini, ona arĩa matũrigicĩirie marutaga mawĩra mathirikari-inĩ, nĩ tũrona tũtirĩ na mwĩhoko na ona tũtegũkĩmacambia, tondũ nĩma nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.